Muthoni Wakirumba Baby Top nĩakorwo akiumbũra na gũitũrũra ndeto cia kĩeha mũno. Ndeto iria ciakorwo cia gũtiga nginya mafans ake onao makĩigua ruo rwa Muthoni Wakirumba na makĩyumĩria kũmũmĩrĩria na njĩra nene mũno. Baby Top nĩakorwo akiumbũra na kwanĩka mũrata wake wa hakuhĩ mũno ũrĩa Muthoni Wakirumba arauga atĩ nĩacokete akamũgarũrũka, and that is the worst pain ever, the betrayal of a friend. Muthoni Wakirumba akiuga ũyũ nĩ ũndũ wĩna ruo mũno, na Muthoni Wakirumba aitũrũra kĩeha gĩake akiuga the worst pain in the world goes beyond the physical, even further beyond any other emotional pain one can feel. It is the betrayal of a friend. Hither Brewer, happy Friday. Na Muthoni akiumagaria ndũmĩrĩri ĩno na mbica ĩno yake aihũrĩtwo nĩ kĩeha kĩnene mũno, ũthiũ wake nĩ ũrakwĩra she is in deep sadness. Nĩ betrayal ya mũrata ũyũ wake, na her fans taking to the comment section nĩ magĩkorwo makĩmũmĩrĩria na oho gũkĩmũria nĩ mũrata ũrĩkũ ũyũ wake wakorwo akĩmũgarũrũka. Na Muthoni Wakirumba hena messages agĩkorwo agĩcokia cia arũmĩrĩri ake, ta Lawrence akĩmwĩra the pain of betrayal is not even what they did, but when people you trusted believed the lie. Na Muthoni Wakirumba has responded with 100% emoji agĩtĩkanĩria na ũguo Lawrence arauga. Onake Anet Mushiri akiuga morning to Baby Top, friends can betray anyone but God is always with us. Na onayo Muthoni Wakirumba a respond with 100 emoji. No mafans hena kĩũria kĩmwe magĩtigwo nakĩo kũringana na ũguo Muthoni Wakirumba akorwo akĩandĩka ndũmĩrĩri ĩyo. Nĩaronekana hena mũndũ arageria gũtema na hena ndeto arageria kumbũra, na magĩkorwo makĩmũria kana could this have anything to do with the disappearance of Muthee Kĩhenjo from their show Canjamũka. No ũkorwo ũguo nĩguo gwagĩthire tondũ with the way things are looking, ũguo mũgaka akoretwo agĩũka show-inĩ nĩ kũronekana it could be that he is the new replacement, na Kĩhenjo nĩ gũkiuma akiumĩte kameme-inĩ. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.